Ndari, gĩcunjĩ kĩa 21. Na rĩrĩ, rĩrĩa mũthamaki Mũkaanani wa Aradi, ũrĩa watũũraga Negevu, aiguire atĩ Isiraeli nĩokagĩra njĩra ya Atharimu, agĩthiĩ agĩtharĩkĩra andũ a Isiraeli, na agĩtaha amwe ao. Nao andũ a Isiraeli makĩĩhĩta na mwĩhĩtwa ũyũ harĩ Jehova makiuga atĩrĩ, ũngĩneana andũ aya moko-inĩ maitũ-rĩ, nĩtũkananga matũũra mao marĩa manene biũ. Nake Jehova akĩigua ihooya rĩa andũ a Isiraeli, na akĩneana andũ acio a Kaanani kũrĩ o. Nao makĩananga andũ acio biũ hamwe na matũũra mao. Nĩ ũndũ ũcio handũ hau hagĩĩtwo Horoma. Nao andũ a Isiraeli makĩnyiita rũgendo kuuma kĩrĩma kĩa Horu magereire njĩra ya gũthiĩ Iria Itune, nĩguo mathiũrũrũke bũrũri wa Edomu. No andũ acio magĩthethũka marĩ njĩra-inĩ, nao magĩũkĩrĩra Ngai o na Musa na mĩario makiuga atĩrĩ, “Mwatũrutire bũrũri wa Misiri tũũke tũkuĩre gũkũ werũ-inĩ nĩkĩ? Gũkũ gũtirĩ irio, na gũtirĩ maaĩ, o na nĩtũthũire irio ici itarĩ kĩene.” Nake Jehova akĩmatũmĩra nyoka ciarĩ na thumu, ikĩrũma andũ a Isiraeli, na aingĩ ao magĩkua. Andũ acio magĩthiĩ kũrĩ Musa makĩmwĩra atĩrĩ, “Nĩtwehire rĩrĩa twaririe tũgĩũkĩrĩra Jehova hamwe nawe. Hooya nĩguo Jehova atwehererie nyoka ici.” Nĩ ũndũ ũcio Musa akĩhoera andũ acio. Nake Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, “Thondeka nyoka ũmĩcuurie gĩtugĩ igũrũ. Mũndũ o wothe ũrĩrũmagwo-rĩ, amĩrora nĩarĩtũũraga muoyo.” Nĩ ũndũ ũcio Musa agĩthondeka nyoka ya gĩcango, akĩmĩcuuria gĩtugĩ igũrũ. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ o wothe arũmwo nĩ nyoka na arora nyoka ĩyo ya gĩcango, agatũũra muoyo. Andũ a Isiraeli makiumaga magĩthiĩ makĩamba hema ciao Obothu. Ningĩ makiuma Obothu magĩthiĩ Iye-Abarimu, makĩamba hema ciao werũ-inĩ ũrĩa ũng'ethanĩire na Moabi mwena wa irathĩro. Kuuma kũu magĩthiĩ na mbere, makĩamba hema ciao kĩanda kĩa Zeredi. Moimbagara kuuma kũu makĩamba hema kũrigania na rũũĩ rwa Arinoni, kũu werũ ũrĩa ũthiĩte nginya bũrũri wa Amori. Nĩgũkorwo rũũĩ rwa Arinoni nĩruo rwarĩ mũhaka wa Moabi na Amori. Na nĩkĩo ibuku rĩa mbaara cia Jehova riugĩte atĩrĩ, “Wahebu thĩinĩ wa Sufa, na Mĩkuru, Arinoni na igaragaro-inĩ cia Mĩkuru, ĩrĩa ĩthiĩte o nginya kũu Ari, na ĩgatwarana na mũhaka wa Moabi.” Kuuma kũu magĩthiĩ na mbere nginya kũu Biri, gĩthima-inĩ harĩa Jehova eerire Musa atĩrĩ, “Cookereria andũ hamwe na nĩngũmahe maaĩ.” Hĩndĩ ĩyo Isiraeli makĩina rwĩmbo rũrũ: “Therũka maaĩ, wee gĩthima gĩkĩ, inyuĩ na inyuĩ inai ũhoro wakĩo, ũhoro wa gĩthima kĩrĩa anene menjete, kĩrĩa gĩathikũririo nĩ andũ arĩa marĩ igweta, andũ arĩa marĩ igweta marĩ na njũgũma cia ũnene na mĩthĩĩgi yao.” Ningĩ makiuma werũ-inĩ magĩthiĩ Matana, kuuma Matana magĩthiĩ Nahalieli, kuuma Nahalieli magĩthiĩ Bamothu, na kuuma Bamothu magĩthiĩ kĩanda kĩa Moabi, kũrĩa gacũmbĩrĩ ka Pisiga kang'etheire werũ ũrĩa ũtarĩ kĩndũ. Isiraeli nĩatũmire andũ kũrĩ Sihoni mũthamaki wa Aamori makamwĩre atĩrĩ, “Twĩtĩkĩrie tũtuĩkanĩrie bũrũri wanyu. Tũtigũtoonya mĩgũnda yanyu ya irio, kana ya mĩthabibũ, kana tũnyue maaĩ kuuma gĩthima o na kĩmwe. Tũkũgera njĩra ĩrĩa nene ya mũthamaki, o nginya tũtuĩkanie bũrũri wanyu.” No Mũthamaki Sihoni akĩgiria andũ a Isiraeli mahĩtũkĩre bũrũri wake. We onganirie mbũtũ ciake ciothe cia ita, akiumagara agĩthiĩ werũ-inĩ agatharĩkĩre andũ a Isiraeli. Rĩrĩa aakinyire Jahazu-rĩ, akĩhũũrana na andũ a Isiraeli. No andũ a Isiraeli makĩmooraga na hiũ cia njora na magĩtunya mũthamaki ũcio bũrũri wake kuuma Arinoni nginya Jaboku. No maakinyire o mũhaka-inĩ wa andũ a Amoni, tondũ warĩ mũirige na hinya mũno. Isiraeli agĩtunya Aamori matũũra mothe mao marĩa manene, na magĩtũũra kuo, o hamwe na Heshiboni na tũtũũra tuothe tũrĩa twarigainie nakuo. Heshiboni nĩrĩo rĩarĩ itũũra inene rĩa Sihoni mũthamaki wa Aamori, ũrĩa warũĩte na mũthamaki wa Moabi ũrĩa wathanaga mbere ĩyo, na akamũtunya bũrũri wake wothe o nginya Arinoni. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga aini a marebeta moige atĩrĩ, “Ũkai Heshiboni nĩgeetha rĩakwo rĩngĩ, itũũra inene rĩa Sihoni rĩcookererio.”
Mwaki nĩwoimire kũu Heshiboni, rũrĩrĩmbĩ rũkiuma itũũra inene rĩa Sihoni, ũkĩniina itũũra rĩa Ari Moabi, o atũũri a kũrĩa gũtũũgĩru kwa Arinoni. Kaĩ ũrĩ na haaro, wee Moabi-ĩ! Inyuĩ andũ a Kemoshu, kaĩ mũrĩ aanange-ĩ! Nĩarekereirie ariũ ake magatuĩka ethari, o na airĩtu ake akĩmarekereria matahwo nĩ Sihoni mũthamaki wa Aamori. No ithuĩ nĩtũmang'aũranĩtie. Heshiboni kwanangĩtwo guothe nginya o Diboni, tũmamomorete tũgakinya Nofa, itũũra rĩrĩa rĩkuhanĩrĩirie na Medeba. Nĩ ũndũ ũcio andũ a Isiraeli magĩtũũra bũrũri ũcio wa Aamori. Thuutha wa Musa gũtũma andũ magathigaane Jazeri, andũ a Isiraeli magĩtunyana tũtũũra tũrĩa twarigiicĩirie itũũra rĩu, na makĩingata Aamori arĩa maarĩ kuo. Ningĩ makĩgarũrũka makĩambata na njĩra marorete Bashani, nake Ogu mũthamaki wa Bashani na mbũtũ ciake ciothe cia ita makiumagara makahũũrane na Isiraeli kũu Edirei. Nake Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, ndũkamwĩtigĩre, nĩ ũndũ nĩndĩmũneanĩte moko-inĩ maku, hamwe na mbũtũ ciake ciothe cia ita, o na bũrũri wake. Mwĩke o ũrĩa wekire Sihoni mũthamaki wa Aamori, ũrĩa waathanaga Heshiboni. Nĩ ũndũ ũcio makĩũraga mũthamaki Ogu hamwe na ariũ ake, o na mbũtũ ciake ciothe cia ita, mategũtigia mũndũ o na ũmwe muoyo. Nao andũ a Isiraeli makĩĩgwatĩra bũrũri wake.